Na otoguo wauga turagukinyira imwe kwa imwe kuma guku mucii-ini wa Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia kuria meharĩrĩria mothe ma gĩthurano kĩa ũrũmwe wa Africa AU marathiĩ na mbere gĩthurano kĩu kĩrarĩrĩrio mũthenya wa rũciũ na bũrũri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere kũiguithia mabũrũri makiria kunyita mbaru itanya rĩa Kenya ũndũ ũmwe na Amina Mohamed na minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri kũingĩra ta muikariri giti wa kanju ĩno ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa AU. President Kenyatta atinda gũkũ kuma mũthenya wa ira akĩgeria kũiguithia mabũrũri makiria gũkinyĩria rĩu mabũrũri 20 nĩmo marerĩkana metĩkĩrĩte gũkanyita mbaru itanya rĩa bũrũri wa Kenya harĩ kuoya gĩturwa gĩa muikariri giti. No nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria na makiria igũrũ rĩgiĩ ndũgamo gatagatĩ ka mabũrũri marĩa mahũthĩraga rũthiomi rwa gĩthũngũ na marĩa mahũthĩraga rũthiomi rwa gĩfaranja kana mabũrũri marĩa moire wĩyathi kuma kũrĩ Ngeretha na marĩa moire wĩyathi kuma kũrĩ Faranja na ũhoro ũcio nĩ ũratanywo hihi nĩ ũgakorwo ũkĩrehe ndũgamano nene mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu gĩgakorwo gĩgĩtabanio. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ igũrũ rĩgiĩ bũrũri wa Morocco gũkorwo ũkĩingĩra ngwatanĩro ya AU. Kĩririkana atĩ bũrũri ũyũ waumire ngwatanĩro ya AU mwaka-inĩ wa 1984 no Kenya igatĩtĩrithia atĩ angĩkorwo ũhoro wĩgiĩ Morocco kũingĩra ngwatanĩro nĩ ũkwarĩrĩrio no nginya warĩrĩrio thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ. Na ũyũ haha nĩ minister wa ũgendi na Balala ũrĩa nĩ muikariri giti wa kanju ĩrĩa yombĩtwo ya ndundu ya minister kwarĩrĩria kana gũkĩgeria kũiguithia mabũrũri ma Africa kunyita mbaru itanya rĩa Kenya. Well, first of all, I think the understanding up to last night is let's sort out with the issues of African Union and the issues of the elections, and then we can discuss with the issue of Morocco joining back the African Union. Na uguo niguo maundu maragithii na mbere no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na maundu gũkũ Addis Ababa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ we mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ wamamũkĩra na njĩra ĩgwete. Na ũkinyĩrĩria rĩu micemanio kahiiri nĩ ĩbangĩtwo gatagatĩ ka atongoria a Kenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiguithia mabũrũri makiria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru gũcokia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa studio Nairobi.